ak bishop gwatelia bishop negadare gwatelia asiage na wale mara control matawa maya sigethina ber na kugwatio mwitikire kumahoria o matawa tu maya menotheri na horoci nokoro imwega nake nd okotei family othe family othe okaina haha negada tugwatanirie kayoroha ho haha the wagwatia ukagwatirio ciongi ona ru na guthie ni mwaki na kuria thutha riu riu ni guthie mwaki gwa na gitiyo kinene bada na gitiyo kinene mam ni gwa kumuhoya tu hanini tucoke thutha coka idutha hanini tondu tuguciga haha thi Tutogoletio ni our bishop. Tugushiga haha the amudura gukoro ri wa mbere kuigirira kando yake haha ni our bishop. Bishop Dr. JJ Gitahi. Ohariole agikoro wi na kando yaku mio iguru guo. Oya iguru onawe bishop aboya yaku iguru. Ale maranege na uida mudaida mamutige dakika ithano tu. Woeta kando yaku na iguru. Wira dhire otogu maitu gayarato miri akinyia miaka 93 onawe tondu watha ciake nyingi onawe ni agutuma ukinyia miaka ta iyo wina thayo na ugima mwega wa mwiri oya kando yaku na iguru witikie ngai ucio ukinyithitie maitu hau onawe no agukinyithie tondu watha ciake nyingi Na runa gitiyo kinene tuoyete kando uguo na iguru tutana igathe ak bishop wa ngombe adwa ya moya kando icio na witikio ati miaka teyo ya maitu ni tu ngai ni agatuhe tondu ni mwihokeku nda unyitithania witikio witu na ngai ni agukurathi dwa bere ushuma representa ga ngai ndiria towa kia uguo kigongona ini representa ga ngai Kayo aro higa wendo wa ngoro cianyu. Amen. Kayo aro kinyanirie meriria ma ngoro cianyu. Amen. Kayo aro mumurikagira no theri wake. Amen. Kiria mohoya ngai aro muhe. Aro ririkana family no ya Bishop JJ. Na aro turirikana ithuothe. Kiria wahoya kiro tuika kirathimo kuriwe. Na wo wega wa ngai uturanie na inyui. I pray this in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Nagitiyo kinene. Thank you DJ reke mudwa witu wa mbere ukuigirira kando yake hau the ne bishop dr jj Gitahi. Thank you niko support mam kayaro teithia ngoro yaku gwitikira nigetha nao Waheshimiwa itumoke akionao maigirire kando ciao nene igongona ritu ria kuririka thutha hanini nigetha tuone njira nigetha ciarikia kuigirirwo ciothe mundu amenye